Geitheka muno mwirori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day turoka imwe kwa mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Ni hoteli njega muno ikoragwo guku mwena wa Thika Road. Na ungienda kumenya maundu maria mothe mathiaga na mbere guku ukuingira haria www.rainbowruiruresort.com. Hau niho mekagira reservation yaku, hau niho ubukagira ko ni nyumba urabook, na hau niho wonaga nginya maundu maria mothe mathiaga na mbere guku hoteli-ini ino. Itikira kumacerera thiini wa website yao no mafollow haria mutambo-ini wa Facebook. Ni kiumia kieru, it's a beautiful Monday, nitwacokereria na wiki ni gikoragwo na maundu meru. Ni njui weekend yaku ndihokera ri njega, na kiumia kiu kirathire niturakoretwo twaritie maundu maingi muno guku mitambo-ini, na nikio twagicokereria wiki ino tuthio na mbere kwaraniria, kurehera ng'ano orona hamwe nginya na gukorwo tugikueducate nginya gukorwo tugikumenya maundu maria mathi na mbere thiini wa bururi, na nginya ng'ano iria ciothe tukurehagira mitambo-ini ino ya Muhia wa Maingi media. Nitukenaga muno hindi urerorera, nitukenaga ni feedback yaku, na tugakena nginya hindi uratu commentira. Ningwe tungirora comment cianyu muno nikirona nginya umuthi ndina ifuku ngona compliments, ngona criticism, maundu macio mari mothe. Oho njitikiria nguririkanie tugika show citu nitukoragwo tunyitirirwo ni kambuni ya Emmaus Properties Limited. Emmaus ni makorwo matunyitiriire na njira ya gutuhe sponsorship, ithuĩ twagikorwo twi indebted gukorwo tukianirira migunda yao na uria mekaga. Kambuni ya Emmaus ina migunda kuria mwena wa Matu, ni wega ngumenyithia ati kuma Nairobi guthie Matu ni ndaugaga ndagika 45, no ngwiciria ni uria nie thia ndengerete, but on a normal day reke tuge ni ithaa rimwe na ndagika 20 ni ukorwo kinyite, tondu kuma Thika guthie Matu ni ndagika 45. Broti ici uraigua ci handu hetagwo Matu Kivandini, Kivandini Masinga bypass. Broti ici hau ci a kilometer from the tarmac, na broti ici cirendio muigana wa ciringi 299, na ici ingĩ nacio cihutĩtie barabara ya Thika Garissa highway, icio nacio irendio ciringi 430. Matu nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, no ngĩenda kũmenya nĩ gũkũrĩte nĩ atĩ thaa icio no ngĩingĩra channel-inĩ ici citũ ciothe. Andũ arĩa aingĩ mareka interview ta ici njĩkaga kana kambuni nyingĩ iragathĩrĩria, thaa ici gũtirĩ kambuni ĩtarendia Matu, tondũ Matu ĩkĩte ũguo ĩkoragwo ĩhana Matu is just like Kiambu kana Murang'a. Nĩ kũndũ ũngĩrĩma, nĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũsetũ, na nĩ kũndũ nginya tĩri wakuo nĩ kũndũ kũrarĩmĩka, na nĩ kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere wa igũrũ mũno makĩria. Na broti icio igua gĩkwĩra ciĩ o hau Matu town, nĩ iria twĩtaga suburbs, nĩ ta suburbs cia Nairobi. Tũguo twĩ Nairobi haha nĩ Ruiru, ũguo nĩ taguo Matu na matũra marĩa marigicĩirie taũni ya Matu. Ĩtĩkĩra kũigithia na kambuni ya Emmaus Properties Limited kũhĩtũkĩra namba icio iragerera hau, mwaranĩrie. Ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe rĩ, no ũhote kũigĩrĩra deposit ya ciringi 30,000 nginya 50,000, ucoke mũtwarane kahora nginya rĩrĩa ũrĩrĩkia ũkorwo ũkĩrĩha broti yaku. Na wathiĩ kũrĩa uge wanyona kana wona kĩmenyithia gĩkĩ kwa Muhia wa Maingi wahota kũheo roka discount. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwacokereria, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda twarie maũndũ maingĩ mamwe marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ. No nĩ twĩ bũrũri-inĩ witũ mahinda maya we in a state of shock. Nĩ kũrĩ na maũndũ marenda kwĩyumĩria kana makoretwo makĩgwetwo, tũkoretwo tũkĩrwo kana wiki ĩno nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na impeachment ya one of the prominent leaders, na oho no twende gũkorwo tũkĩmenya thutha ũyũ bũrũri ũgũikara atĩa. Kũrĩa bũrũri-inĩ wa Lebanon mbara no ĩrathiĩ na mbere, na ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ndĩ nake kana mũgeni witũ haha nĩ Reverend Maina. Bũrũri-inĩ witũ kana mahinda marĩa tũraikara rĩ, nĩ mahinda kũrahanĩka maũndũ maingĩ, na Mũkenya wothe kana mũndũ o wothe nĩarenda gũkorwo akĩmenya ũrĩa bũrũri witũ gũthiĩ na mbere gũikara na ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcereirwo nĩ ndungata ya Ngai, nĩ mũndũ ũkoretwo akĩratha maũndũ makahinga kuma mwaka wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirio na akĩambĩrĩria andũ maugaga nĩ mũgũrũki. O koguo arathĩte maũndũ o makĩhingaga. Latest ona nĩ iratwĩrire harĩa kwĩna atongoria megũkorwo magĩkua, na even after thikũ tu ithatũ kũrakorwo kwagĩa mũtongoria ũrahurũkire. Rest in peace, condolences to the family. Na tondũ nĩ akoragwo akĩrĩ na ũhoro wa kũheo ndũmĩrĩri cia Ngai rĩ, ũhoro wa gũkorwo akĩarĩrio maũndũ matanoka rĩ, na niĩ nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie tondũ nĩnyonete maũndũ maya mothe aragia gũkũ makĩhinga rĩ, nĩkĩo ndĩmwĩtĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ mekũhanĩka, ũrĩa bũrũri ũgũikara, ũrĩa nginya maũndũ megũthiĩ makĩ unfoldaga kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai oke atwarĩrie
gũkũ mĩtambo-inĩ. Ũguo ndũgathire mĩtambo nĩ ya tũrĩrĩkia na ndĩmũririkania mũthiĩ na mbere gũ-subscribe, kũ-like oro hamwe na gũ-share. Njĩtagĩria tũkorwo tũkĩgeithio nĩ mũgeni witũ tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Good morning. Morning to. Ũhoro wa ũmũthĩ? Niĩ nĩ mwega mũno. Ũmũthĩ nĩ Monday. Na noneka tomboekete. No ũmũthĩ nĩ tũkĩhurũkaga. No niĩ ndihurũkaga. Rĩu nawe wagĩcoka wakĩnjĩta ndakiuga ndĩgĩũke. Wauga ũke tũhe andũ ũhoro. Nĩ o ndagĩka nini. Nĩ ũcio wengĩ ndĩronire andũ makiuga tũrahũrĩkĩte mũno. Marauga tũcangamũke tũtiũĩ kana tũmboekete. Ti ndũmĩrĩri ciothe ikeneanaga mũndũ acanjamũkĩte. Mũndũ aheanaga ũhoro kũringana na ũrĩa woka. Na ũhoro ũrĩa warĩ mũritũ ũrĩa twaririe harĩa. Anyway, niĩ ngoretwo ndĩ mwega, wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega. Kiumia nĩ tũrathire kanitha oro wega. Ira tũtinaranĩria nĩ kũrakĩrĩ na maũndũ maingĩ. Na nĩtwagĩcokereria wiki njerũ mwĩroreri witũ. Karibu sana. Ndiũĩ harĩa ũkwenda twambĩrĩrie. No suggest twambie na Jonathan twambĩtie na mahoya thia wega mũno. Okay. Yeah. No tũkĩhoe. Jehova Ngai ithe Mwathani witũ Jesu Kristo, twagũtĩĩa Mwathani na twakwambararia Baba nĩ gũtũhe mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai na twakwambararia, kuona ithe witũ ti hinya witũ na kana ũgĩ witũ, nĩ tha ciaku Mwathani. Kĩo ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwaria kiugo gĩaku, ona ndũmĩrĩri ĩrĩa wanekĩra thĩinĩ wakwa no kĩnjĩra ithe witũ. Mũthingu ndĩmĩkinyagĩria andũ aku nĩgetha makamenya ũrĩa we ũrenda. Nĩngĩkũhoya Mwathani arĩa othe matũthikagĩrĩria marathime no meke wega, na ndũmĩrĩri ici arĩa othe maciguaga Baba Mwathani makagĩa hatĩka-inĩ Mwathani, ũkamahonokia kũhĩtũkĩra kiugo ndanaria kana ndũmĩrĩri ndanaheana. Arĩa othe maturagia maru mao ithe witũ makahoera bũrũri ũyũ, ona makahoera andũ arĩa angĩ Mwathani mekage maũndũ mega no matuge no ũtugi waku. Rĩu Jehova nĩ tũgũgũthaitha tondũ wa bũrũri witũ Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe waigire atĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ Mwathani ũkiuga nĩ gũgakorwo gwĩ kũritũ mũno. Jehova Ngai, kinya rĩrĩa tũkagĩa mũthamaki wa mũgwanja angĩkorwo tũtigwathĩkĩra mũgambo waku Mwathani. Niĩ nĩ heanĩte ndũmĩrĩri o ta ũrĩa we ũhotithĩtie na igakinyĩra andũ aku Mwathani, ona atongoria no imakinyĩire. Jehova kũu kũngĩ ithe witũ nĩ wendigĩire nĩgetha ũmekĩre ngoro ya kwenda gwathĩka na gũgũtungatĩra. We Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tũrakũhoya mbere tũkĩhingithia ũru wothe wa ikuũ, nĩ tondũ Baba waragia ũndũ Mwathani kũrĩ ũndũ ũrĩa worotithĩrĩirie Baba. We nĩ ũraiga kwĩna atongoria ithe witũ ũkũhũra ihũra iritũ, amwe mahũre na mĩrimũ na angĩ ithe witũ nĩ megũthira, kũgĩe na ikuũ Baba mũthingu cigũtũma bũrũri ũyũ ũmake ona ũthingithĩke. Mwathani mũtongoria o wothe mwega kana mũũru, Jehova ithuĩ tũtigũikarĩra gĩtĩ gĩa cira nĩgetha tũmatuĩre, no ningĩkũhoya Mwathani ũrũgamie ũru wothe wa ikuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani nĩ ũraiga ithe witũ Baba moritũ marĩa me bũrũri ũyũ Mwathani nĩ manene, na tũtahoya Baba ithe witũ nĩ gũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Mwathani ndagũthaitha igua mahoya maitũ. Na rĩu Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũgũthaitha nĩ tondũ ithe witũ andũ aitũ arĩa me bũrũri wa nanja, arĩa marateceka, arĩa mena kĩrĩro, arĩa me Lebanon, kũrĩa ithe witũ maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre na makaga njĩra. Mwathani ndũkareke andũ aitũ mathirĩre bũrũri ũcio, ona kana bũrũri wa Israel na mabũrũri marĩa mangĩ mothe mena mbara. Mwathani ndakũhoya wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha, ũmagitĩre, ũmahotanĩre, tondũ we hinya no ũhoti guoko-inĩ gwaku. Kando na ũguo ithe witũ nĩ ngũkũhoya nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩrĩho ya mũthamaki na mũnini wake. Jehova Ngai we wiki nowe ũĩ kĩrĩa moranĩtie, o ta ũrĩa ũĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta kĩrĩa moranirie na Ruto. Ithuĩ tũtiamenyire, no we nĩ ũĩ Ngai. Ona rĩu tũtiũĩ Baba, ndakũhoya ndũgetĩkĩre wa Kenya mahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Mwathani tũteithie tũiguĩre tha, tũhotanĩre Jehova Ngai. Weka o ta ũguo Mwathani, ngumo na ũgooci irogũcokerera.
na riu kigongona kia matu-ini ni kuri na atongoria aria mabangite ku impeach deputy president na tondu mekite na ugi wao na kiugo giaku gitwiraga ugi wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao magathuka o ta ma nyamu nacio ngoro ciao ikarura ukira nyongo. Mwathani ndaguthaitha ngoro cia andu aya ciena moruru maingi na deputy president ni twakuhoya muthamaki ndari aratwira kiria deputy president ekite. Mwathani ithe witu ni twakuhoya ndukareke bururi uyu ugie na mbara tondu wi Ngai mwega. Atongoria aria othe marahuthirwo na njira iria itagiriire Mwathani ariria ngoro ciao na meciria mao no mahingure maitho nigetha mone bururi witu urorete irima Ngai, bururi witu urorete mbara-ini cia ukabira tondu uraiga undu uyu wekika ni gukugia mbara cia ukabira na ni gukurituha muno. Ona atongoria a Mount Kenya aria mareciria ati meheria rigathi ati niguo gukwagira Ngai uromateithia tondu uraiga niguo gukurituha makiria Mwathani na kuhinyiririo no kaiga nae ni ukuhura bururi na ng'aragu no uhure na muiyuro wa mai na mathina maingi baba uraiga bururi ithe witu ni ugukorwo ugicakaya ni mathina maria marikuo. Mwathani twaguthaitha maiguithanie na wacio marabanga ni twakanja mibango yothe iria mararaga magibanga. Mwathani ni twarega roho ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu maramumena gutari gitumi na matire maratwira baba ndukae gwitikira ithe witu mamume kihoto giake ni tondu wi Ngai mwega. Agikorwo rigathi kwi maundu akuhitiirie Jehova Ngai twaguthaitha ti kuga ati ona atongoria aya angi marenda kumweheria ti kuga ati matire mahitia no ni tondu wa tha ciaku ni tuwi undu uyu ndukuhoteteka tukanjite thiini wa ritwa ria Jesu na thakame iria itikire mutharabaini. Mwathani ndukareke kuhoteteke tutikwenda uru uria uraiga ati wa uitiki wa thakame a muthingu ya andu gukorwo makigera na ngero. Mwathani twaguthaitha horeria bururi tuhe thayo Mwathani tondu bururi uyu baba ni wanjite kuyumba gutire mundu wina kihonia kia bururi uyu o tiga we Jehova. Nikio ndaguthaitha witikire kuingirira witikire gututeithia ni tondu wi Ngai mwega. Mwathani ni njui kwina mathina maingi, kwina mbara nyingi, kwina morito maingi, kwina ikuo cia barabara, kwina ikuo cia miaki, kwina mathina ma biacara kugwa na ihiko guthira Mwathani nondu uraiga roho ucio wikuo Mwathani na ni ugukorera andu aingi. Jehova aria othe mekuigua andu miriri na metikie na mahoe Mwathani ndukareke makorerwo ni uru orona umwe ni tondu uraiga kwina mitino ya accident baba na roho ucio wikuo baba riria atongoria aitu mararua Mwathani ukaiga kwi mauru kurehere wa Kenya. Mwathani ndaguthaitha ta ndungata yaku na niwe ithe witu twi ndugu o hamwe na aria angi othe atungatiri ona andu aria angi a Kenya Mwathani marahoya. Mwathani witigire kuigwa mahoya maitu ni tondu wi Ngai mwega. Niguo niguo twahoya twino igo ni ukuhingia ritwa-ini ria ithe Ngai ria Muriu na Roho Mutheru twahoya ona twetikia. Amen, amen, amen. Riu mutungatiri karibu sana. Asante. Riu ri muthenya wa ira njui kana ni wingirite social media wega tondu njui rurakiri kanitha-ini na ndaroka gugukiria ni turonire atongoria makirira muno. Hena atongoria wa kuria Juja, hena ungi mutumia, hena munini wa munene wa bururi. Ni turonire kundu makihoerwo. Ni ukoretwo ugitwira muno bururi uyu urenda mahoya, bururi uyu andu macokerere Ngai na ugatwira nginya kihonia kia maundu maria marahanika tha ici ni andu meke atia makorwo makihoya. Tha ici ri bururi uyu na maundu maingi marathie na mbere. Ni kuri marauga na guku kwina impeachment, ni kuri marauga maundu nginya mangi turaigwa guku nenda-ini cia ukinyaniria. No nyende kuringana na ndumiriri ya Ngai utwire hihi bururi uyu guikara atia thutha uyu maundu mekuhanika atia tondu koretwo wikiaria maundu na magoka magakinyanira. Thengiu muno. Nyambe ngeithie mwiroreri njuge ni ngwendete na thengiu ni gututhikagiriria. Tanamba gucokia kiuria kiu njoke njokerie eroreri na thikiriria itu ngatho
ndimere nĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ tondũ ũrĩa mũthikagĩrĩria na njokie ngatho cia mwanya tondũ speaker ĩrĩa tũrethaga rĩ nĩ ĩragũrirwo tũkũmonia na ona twĩnayo haha nĩ mwaki ĩragĩa na rĩu kumagia na rĩu rĩ gũthiĩ ũguo na mbere rĩ nĩ mũkuona ngĩthiũrũrũka nĩ tondũ niĩ nyendaga ndauga ũndũ ngatigana ndeka koguo rĩu ona ũngĩtua gũtũma kĩndũ ti cia speaker aca no kũrĩ ũguga wathiĩ rĩ kĩrĩa ranji ũthiĩ kĩrĩa ranji ona wathiĩ rĩ andũ arĩa mwĩnao rĩ makona ha gũkoma rĩu ũcio no ĩragũcoka mũhuko kana gũkĩnjĩkĩrĩra ngari maguta ũngĩhotithio tondũ weka ũndũ ũcio ona Ngai nĩ egũgũtara nĩ ũhunjĩtie mũtikandekererie nĩ wĩra mũritũ na no wĩra ũmenye kũngĩ ũrathiĩ ũgakora kwĩna borithi kwĩna andũ a NEMA kwĩna kanjũ nyendaga maka ũhũrwo kwĩna kũngĩ angĩ manjũĩ ndũmĩrĩri nĩ njaragia ikahinga kũrĩ angĩ moĩ nĩ ihingaga matikenaga nĩ niĩ koguo no kũndũ ũngĩthiĩ ũtũngane na maũndũ maingĩ ona borithi nĩ ũgũthiĩ ona warie wewe kuja wĩharĩrĩtie hihi maũndũ ta macio wĩbangĩte atĩa mau ndigĩire Ngai tondũ ndirĩ guoya niĩ ũngĩthiumĩria ũrĩa kamũtĩ no nĩ andũ megũkĩnjũria kĩ rĩu rĩ matiambe mathi maumĩrie andũ arĩa me Jakaranda matiambe maumĩrie kĩrĩa Sakahora matiambe maumĩrie andũ arĩa maroragire andũ Kware rĩu niĩ nĩkĩ atĩa ndagĩka tiga kũheana no kũheana ndũmĩrĩri ya Ngai ĩni rĩu rĩ thengiũ wanjũria atĩa ndoria atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ ũgũikara atĩa thutha ũyũ rĩu wa mbere rĩ njuge Mũkenya arĩa matũthikagĩrĩria ona arĩa rĩngĩ mathikagĩrĩria andũ angĩ Kenya nĩ tuoete ikinya rĩa andũ kũhoya onokorwo tũtiĩ tũretĩkĩra mahoya marĩa Ngai augĩte matwĩ hamwe rĩ mũhĩa nĩ ũrahoya ndĩrahoya ũcio ũngĩ nĩ arahoya tondũ andũ aingĩ niĩ mahũragĩra thimũ me Kenya me mabũrũri ma nanja nĩ manjĩra no tũrahoya na gũkorwo wĩna andũ 10,000 arĩa ũhoyagĩra ta mũthĩnjĩri Ngai wao na andũ acio nĩ ũramera tũkinyĩte haha tũrahoya ũũ nĩ manjũria rĩu tũkũhoera kĩ ngakĩmera tũgũkorwo tũkĩhoya na nĩ ngenaga mũno nĩ andũ acio tondũ na kũnjiũkia ta mũthĩnjĩri Ngai na makahe gĩtĩo kĩu ona mũndũ ũngĩ ona ti wa kanitha wakwa no nĩ anduire mũthĩnjĩri Ngai na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩra andũ a Kenya rĩ nyambe njĩre atongoria aitũ arĩa mekuo na njuge mũno nĩ ngwenda kwĩra Rigiji Ngai augĩte atĩrĩ hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru gwĩko mahoya na Ngai nĩ augĩte akiuga nĩ kũhe mũndũ ũrĩa ũkoya ũthamaki magakorwo marekanĩire although rĩ Ngai nĩ akiugaga nĩ Ruto no ndeto icio ndingĩaririe tondũ Ngai augire agatũhe Ruto no ti tondũ nĩ Ngai wenda egũtũhe Ruto tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmwĩthurĩra ona tũngĩrwo ũndũ ũngĩ gũti ũndũ tũngĩigua koguo ona rĩrĩa Ngai aheaga ndũmĩrĩri ĩyo rĩ Ngai akĩnjĩra ĩra andũ a Kenya mahoe niĩ mahoe ndĩmahe mũthamaki na ngĩthiũrũrũka bũrũri hakuhĩ wothe ngĩraga andũ Ngai araiga tũhoe na twakũhoya nĩ tũkarĩra Ngai agĩkiuga mũthamaki rĩ ngamũhe tarĩ kũmũikanĩria tarĩu mũtumia mũhĩtanĩtie rĩ ndakũheaga irio ta mũndũ mũkenu ona nĩ akũigagĩra metha ya ũikarĩte agakũigĩra kũu kana agacikio ũguo kana ũkona ũkĩhoya mũndũ kĩndũ ndekwendaga gũkũheaga wena toya na ndũkamenyere mũndũ ũcio akũhe atarĩ na wendo koguo rĩ niĩ ũrĩa njugaga na gĩakwa nĩ gĩgoka kũririkanwo na andũ mathi ndũmĩrĩri iria ndaragia hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru ciothe nĩgetha kinya mũndũ ũyũ kakwaria ũru akamba kũmenya njaragia kĩ Ruto ndarĩ mũthure nĩ Ngai nĩ ithuĩ twethurĩire Raila ndarĩ mũthure nĩ Ngai athurĩtwo nĩ Uhuru na nĩkĩo ũrona mĩena yothe kwĩna thĩna gũtirĩ na njĩra rĩu nĩ tũkĩrĩ na ihinda iritũ tondũ Ngai nĩ augĩte tondũ ũyũ nĩ agoka rĩ Ngai akĩnjĩra ndigĩrĩre nĩ ndamũtwarĩra ndũmĩrĩri na Uhuru ndĩmũtwarĩre ndũmĩrĩri na nĩkĩo nderaga Uhuru no nyende ũthikĩrĩrie na Ngai ndahũraga mũndũ ndũmĩrĩri ĩtamũkinyĩrĩire no harĩa Uhuru akinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkinyĩire
na akamenya kuma riria amenyire ni ndaritie ihinda inene no haria ndumiriri ya mukinyereire akimenya kwi mundu wina ndumiriri ya bururi na ndumiriri yake haria amenyire noguo bururi wanjirie kurituha makiria amenya no rira mundu atamenyete Ngai ndakuhuraga tondu ndui nona tondu Ngai ni augite akiheana uthamaki mambe marekanire Uhuru na Ruto nona mambe marekanire tondu maga kurekanira ugwati uria ugakorwo bururi-ini uyu ni murito muno Ngai akinjira na nikio ndaigaga nie kinyeri no nyende nie manjite ona tuikare hau neri ndimahe ndumiriri ya Ngai Ngai akinjira atiriri njire Ruto ni arenda uthamaki no ni atiriri kwina maundu maingi muno ageka andu na maundu macio ndimwire me thiini waku ni ugatuma andu marire muno Ruto ni ukahinyiriria andu muno na Ngai araiga atiriri undu ucio ngika okorwo ni ukawika ri woya gitiri angikorwo ni ukawika ri nake Ngai araiga ni agakuherithia andu mahera na akiaherithio nizonyitana maundu maria abangite ri kinya toete gitiri ni arikitie gubangira mauti Kenya wega na nikio rona matikarite kuma mathuro tondu maundu mau ndanabanga president maundu maya murona agika ndanabanga president ni maundu maria ndamwiraga Ruto ni ageka ni akahinyiriria amauti Kenya ni akahurithania atongoria na ni akaguraga atongoria amauti Kenya beca nona undu ucio ti muhingu iria ndaugaga ni njitikirio thie ndimwire na ni ngiamwirire Ruto ni ugatwika uu na ni ugatwika uu na ni ugatwika uu akararia ri riu ithi ti hindi angira kimenya maundu macio na andu mathi marore video icio na imwe cigwa baruthi wa thayu mundu ni athi arore na ingi cigwa Sami Gitonga nona na ingi cie guku nona mundu athie arore utanamba kunduira urie uhoro uyu reverend ri aritie ri na wahinga ri tondu mamwe mahingite na miaka iri mamwe mahingite na miaka 3 mamwe mahingite na mwaka umwe na mangi thiku na mangi mieri nona kugu nie ni njui wa mbere maundu maria mundu uyu atubangiire ni moru na ni maritu piu no nie ndirenda kwaria muno tondu mundu aragia ma akahuro akarumio no na maundu maria mothe abangite Ngai kiboko kiria ararehera president uyu ekuhuru na kiboko gigutuma kinya family yake rire na Ngai ni ikurukitie ruhiu rwa kumuherithia Ngai ni murakaru ni maundu maria areka ruhiu ruria Ngai ikurukitie Ngai aranjira atiriri ndekuhota kurwitiria niekite maundu na no hote kuroria bururi kuria guothe ekwenda no Ngai araiga atiriri nake ni ekumenya ni nie mwene bururi ni hamwe njuge matiarekanire hena mahitia Uhuru Muigai wa Kenyatta nake amenya ndumiriri ndoire ikinya agikira na nikio rendetio maitu ngina ngimwira atiriri Ngai ni araiga ni gukarituha muno na riria gukarituha ri ndakanakire akaria tondu gwi kindu Ngai ekirite thiini wake na ni akamwarahura na hinya muno na andu manjie kumwetha riria makanjie kumwetha ri Ngai augire akeyumiria ndagakire na ndagetikire bururi uthuke na ndakwira umuthi uyu Uhuru no haria tari thirikari-ini no kirindi-ini kuri raia ena hinya munene muno ti mauti Kenya bururi wothe ena hinya muno no ri undu ni aikarite na hinya wake ri agakira ri na ndumiriri ni aiguite ri na ni ndatwarite ndumiriri kwao ri na family gikimenya uhoro ucio ri thuru kwaga gwathika thuru kwaga kuigua riu na ndera Ngai riu ucio ni ndumiriri ciake ni ndicianite biu ona ndacienaga
akihuro ngera andu uria gukahana ngai araiga tigai kumuruma no ni atiriri kuri andu mamuonagira na kuri andu mamuiguagira no ngakena riria onire ndumiriri we mwene niwe watumanire thie njetho na akira andu acio mundu uyu TB aretha mundu uyu ni uhoro wa ngai araria uyu ena uma na ngiuka ngietho kai ariganirwo na riu tondu ndumiriri ni amukirire ri hena iherithio riothe tamukirire mukora ni amenyire kwina ndumiriri yake tondu ndaneanaga ndumiriri ya bururi na iherithia riria gukorwo nario na riria rigoka tondu ngai ni augite tamu yake ya mbere ni igakorwo njega muno no tamu ya keri ni kamurituhira muno no rio goke murituhire muno kinya ria tugathi muthamaki wa mugwanja koguo ri kando noguo President Barena ere ngai amuhaririirie ndiye kana ni akumerica na nie ni ngwenda thie maruini na nabii ake are mamuonagira na are mamuiguagira ni mathima mwire mahoe ngai amateithie mamutwarire ndumiriri tondu ni ekuhurwo na ihura rigutuma kinya andu marire ni ekuhurwo na ihura rigutuma andu mamake hamwe fiu junge jere kinya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ni agire gwika uria ngai augite onake emenyerere ihura ria ngai tondu niwe mutongoria uria ngai atwarahuriire nigetha ateithie bururi kungigathuka ngai guteithia bururi ri ti ngai yukaga agaikara hau akamwira riu ikai uu arahuraga mundu tawe arahuraga munabii tani akaiga thiukere andu koguo ni no njire atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta atige gukira ni no nyende athikiririe tu na rorero video iria ndanaria ngai akiheana ndumiriri ciake kuma 2019 kuma 2019 kinguki gitokite ngimwira Uhuru urero wambe wike mahoya kwina uru uroka thi yothe na kuri undu ngai arenda kwigocithia nawe tondu ngai araiga atiriri ona tweka mahoya uru ucio uroka thi yothe Kenya ni tukagitirwo na ngai arenda kuhura mabururi Roigwa ngai arenda kuhura mabururi na mabururi maria matahoyaga ngai ri ndirenda manjie kuhoya ngai kuhitukira Kenya na kuhitukira we Roigwa na ngai akiuga uru ucio ukahura mabururi Uhuru oneka mahoya ri ndumiriri iria ngaheana ya thi yothe ri nowe hau ena hinya nigetha igwike thi yothe tariu haha ni thire kwenge tuigwa nitukuiguika no ko titake tukuiguo ni andu aria aitu matufuataga nona ta njira atiriri kuru ni twekire undu ucio ri tungia challenge ngai agikorwo undu ucio ni guka Kenya nigetha twire ngai atiriri no higite ithuĩ twahoya ri uru undu gutukorerera no ni ukuhura mabururi nigetha aria matahoyaga ngai aria matari ma kumenya tondu ngai aigaga thi yothe andu othe mari hoyaga ngai uyu umwe kuru ni etikirire ri ihura riria ngai ahaririirie mabururi ri ni hindi mangiraririkana ndumiriri yaheanitwo Kenya nigetha riu mambiririe gucokerera ngai na ngitariria thirikari ni yake tukiuga ni kurikia ukorwo ndegũkorwo ekite mahoya mabururi ni mekwanjia bara na ni gukugia na ithingithia nyingi muno ni gukugia na mihuro ya mai na maundu mahana tari kiruhuho kiruka gikahurutana kiruhuho kihana tari mwaki kiruhuho utangihota ku understand na gigatiga hathara nene muno mekuo maundu mau mekuo eni nona Lebanon no bara haya reke tuke hau kwina hurricane ingiretwo ngatia nona maundu maria ngai aharirie mabururi mathina maria maronekana na magakorwo mena hinya ni through former president mabiti harie tondu koroni aiguire ri nie ni njui ngai ndeyugithagia na ngai ni endaga kwigocithia nake na ngai ni endaga kuonania mundu uyu ni nie ndimuthurite wira wake wari oetane mahoya heane ndumiriri hau acoke auge nie ni mugambo wa ngai ndiraiguire ni ndumiriri ndiraiguire iria iraheanitwo no ndu ndikwenda bururi wakwa na mabururi maria mangi makorwo ni undu uyu ri oguo ndumiriri yauga ri ona ni ta muthamaki ndaiga mabururi mwathikire ndumiriri riu niguo riri India riria kwarwago ri India riria manjirie gute mbia ri makianjia gute ngai ciao cia mihianano ri
nä mangĩaririkanire ndũmĩrĩri tondũ mateire ngai ciao rũĩ nĩgetha mahoe ngai na tũkĩona kinya thũngũ na hĩndĩ kinya waria makĩanjia gũturia maru makahoya Jesu mangĩakĩririkanire ndũmĩrĩri ĩrĩa na ngai nĩaugĩ koguo na bũrũri ũrĩa wahũrirwo ũkĩhoya ngai ũgĩcoka ũgĩtiga wacokire tondũ ndũmĩrĩri ndĩaheanĩte ĩni twĩ hamwe uguo nĩ kĩũndũ kĩnene mũno kĩumĩte harĩa nĩ kĩũndũ kĩnene mũno na niĩ no njuge mbara imwe tiga andũ amwe matanyitaga ũhoro wa ngai na gũtaũkwo wega tondũ kũrĩ mũndũ ũkũnjũria Uhuru karĩ ngai ona Ruto ti ngai ona Rigathi ti ngai Reverend Maina kũheana ndũmĩrĩri ti ngai aca apana no mũgambo wa ngai rĩrĩa twawathĩkĩra nĩ ũteithagia ũmũthĩ mabũrũri marĩa mahoyagwo ngai cia mĩhianano ndakwĩra nuthu yamo kana tuge nuthu yamo tuge ũguo kana mabũrũri mothe nĩ mangĩcokereire ngai ona andũ aitũ arĩa maraherithĩrio mabũrũri ma andũ arĩa matendete Jesu ndakwĩra andũ acio mangĩrahoya Jesu mahoye hamwe na andũ aitũ tondũ mbara nĩ ya ngai rĩu cũthĩrĩria Russia rĩ ngĩaria ũhoro wayo rĩ mbara ndĩanjĩtie ngiuga kwĩna mabũrũri nĩ mekũhũrwo no kwĩna mabũrũri mũgwanja ngai arauga mbara nĩ ĩkũritũha mũno na ikuũ cingĩhe mũno na mabũrũri mau mathingithe na hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo gũkĩrwo rĩ tondũ nĩ twaregire ndũmĩrĩri rĩ nakuo Kenya rĩ ngai nĩ agakũhũra na roho wa thĩna ngai nĩ agakũhũra na roho wa gũtũma andũ maikare na kĩmako tondũ ithuĩ tũtiramaka nĩ andũ aitũ arĩa marakuĩra mabũrũri ma nanja tũtiramaka nĩ andũ arĩa kũraikio bomu na kũu andũ magakua ngai akiuga nĩgetha ona inyuĩ mũrĩrĩre ho rĩ na niĩ ngamũhũrĩra hau koguo niĩ nĩ njũĩ kwĩ maũndũ matũmĩte thĩna ũyũ ũkorwo wĩ mũnene na nĩ former president tondũ korwo nĩ athikĩrĩirie niĩ nĩ ingĩamwĩrire ma na niĩ nĩ njũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rũhĩa ngĩrahũra auge nĩ wega ngai tondũ nĩ wetĩkĩrie njigue ndũmĩrĩri na ngĩmĩkinyia koguo through we kwaga gwathĩka no atũme bũrũri ũyũ ũhereke mũno na nĩ ũiguaga kinya ngiuga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩ ndaugĩte na kũu thutha mũno tamu-inĩ ya mbere nĩ akehera tamu-inĩ ya kerĩ nĩ akehera no thamaki rĩ nĩ ũgacoka kwa bamĩrĩ ya Kenyatta tondũ nĩguo ngai anjaragĩria koguo rĩ ngai nĩwe wĩna hinya nowe ũngĩhota kũũcokia na nowe ũngĩrega tũĩ atĩ ũguo mũgambo ũcio warĩtie kana ũngĩaga gũcoka nĩ tondũ nĩ agire kũigua mũgambo ũyũ yangĩkorwo mũgambo ũyũ nĩguo wendaga ũcokie ũthamaki kwao niĩ ndiathuragwo mũthamaki ona MCA ndiathuragwo niĩ no ndũmĩrĩri tũĩ atĩa kĩũria nĩ rĩrĩ Reverend mũndũ ũrĩa ũguo amenyete kwĩna ndũmĩrĩri ndiĩ ndacokia gĩaku no kũnjokeria ũguo amenyete kwĩna ndũmĩrĩri ta ĩyo rĩ na tondũ nĩ aiguire na nĩ wathire nginya kwao rĩ akaga kũhingia rĩ ngai no amũrũithie mũno ndũmĩrĩri rĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo rĩ akinyia rĩ we waheo rĩ ingĩheo ndũmĩrĩri yaku rĩ njegũgũkinyĩria rĩ nĩ niĩ hũragwo nĩ kwamba kũhũrwo na nĩ niĩ ingĩherithio ona ingĩheo ndũmĩrĩri ya bũrũri njage kwanĩrĩra rĩ nĩ niĩ ingĩherithio tondũ Bibilia yugaga ũru ũcio nĩyo ũgacokerera ingĩkũhe ndũmĩrĩri rĩ wage kũhingia rĩ niĩ ndiĩ hau na ndiĩ na ihũra nĩ kũrĩ we twĩ hamwe koguo ũru wa bũrũri rĩ na ũru wa mabũrũri rĩ ngai no agũkuithia mũndũ ũcio mũndũ ũrĩa wagire kũhingia nĩwona ngai aheanĩte ndũmĩrĩri ya thĩ yothe ngai aheanĩte ndũmĩrĩri ya thĩ yothe nĩgetha arĩa mekũma ngoro rĩ mone ti ta ngai waria rĩ ngai aigĩte ndũmĩrĩri yaheanwo meterere mone ũrĩa ngai egwĩka arĩa mekwaga gwĩka ndakwĩra bũrũri wothe kinya Amerika kũngĩrahoywo ngai ũmwe na mabara maũndũ marĩa nĩwona kuma rĩrĩa ndaheanire ũhoro ũcio ngiuga mabũrũri magwanja nĩ makaritũhĩrwo mũno kaĩ rĩu twĩna mabũrũri maigana mararũa mbara marathiĩ meongereire mathi maingĩhĩte kũingĩha Lebanon mbara nĩ nene andũ aitũ me thĩna-inĩ UK kũrĩ ona thĩna US kwĩna thĩna Israel kwĩna thĩna andũ aitũ no gũkaya marakaya Sudan andũ aitũ no maroragwo nĩkĩ tondũ wa andũ aya kũrega kũigua ndũmĩrĩri Uhuru arĩ aigue ndũmĩrĩri Ruto arĩ aigue ndũmĩrĩri tondũ korwo nĩ aiguire rĩ maũndũ maya areka ndangĩreka na meka rĩ ngai amũherithie nĩgetha aririkane mũgambo ũrĩa
aheto wa ndumiriri nigetha etigire Ngai nona riu kwina thina munene muno na andu matige kuona kuoya maundu no huthu tondu kiuhukanio kiria gi thiini wa thi yothe ni kinene muno na nikingiarugamirio ni kinene na ndakwira atiriri haria ni o hari na kihonia na nikio ngeragia kumera ikai na nikio wonaga kinya ria ndiraria uhoro wa mahoya ngeragia kugayania mahoya maya tondu ni kwagire gwika uria kwagirire ni magire kurekanira makiheana uthamaki makiheana uthamaki matarekani Ngai akiuga bururi uguikara watia oguo riu muthamaki uria wikuo na uria ungi uguka mbari ti guthira na gutiri ndi gwakorwo na deputy president akaiguana na muthamaki uria wiho kana nikio nginya uyu arageria kweherio reke ngwine nie ndikuga nikio arageria kweherio nie ngwaria no horo wa ndumiriri iria Ngai anahe ni ndakuria horo wa magongona ni twarutiro gutiri muthamaki na deputy magakorwo makiiguithania ajirite ona uria ungi ugoka ona Githuri Kindiki ni Githure Kindiki ona akiuka ndakwira thina no ucio o ucio gutingiagira ni gukurituha riu ndenda gucokeria kiuria giaku na Uhuru ni ahitirie na njuge ni ndageretie gutuma andu aingi muno ria gutari na uru ria matahitanitie kinya na munini wake riria taruma gukinya ni atongoria yangi ni ndageretie kwandikira ni nderite kwanja ndindi nyoro uguo kumwira na ngimwira gukarituha ndende muhurire thimu ngamara gukarituha ndende mwandikire message na ngimwira ni muno uguo kurathi inyui thirikari ingiroka mugakorwo na ihinda iritu muno Sabina ni wansege ni twaragia nake hakuhio muthenya na kanjira riu tugwika atia ngamwira irai munene athikire ndumiriri na thengi muno Sabina Ngai akurathime taguno na Sabina kinya Muranga aturite ndeto ni andu nona riu ri kando na Muranga ri ni kuri na baba wa bururi uri agirirwo akinyiriro ni uhoro muheshimiwa Dennis Waweru ngiheana uhoro wa uru wa thi yothe kwina uru roka thi yothe ni ndamwirite tugikara thi nake kwanja ucio njuga Ngai mwega tondu ndahiro namba yake na kiroto yokire na kiroto gwitha kenda cio tuku ndanengerwo namba iyo ri mugambo kinjira hoera mundu uyu ena thina muingi muno nie ngiukira ngihoya ndahoya ri ngioya mandiko ndaubure mandiko uguo ri ndatunganire na ibuku ria Isaia 54 kamuharikainya karaiga menya witigire na ndukamake ni gukorwo thondiria wana korona cio giconorithio kira waconorithirio unini-ini waku Ngai ni agoka gukwehereria nie ngiandika mandiko mau ni ndamandikire na ugi wa Ngai tondu ni ndekirire ciugo ngituma namba-ini iyo waheo kiroto-ini thinacara ya rucini ri mundu ucio akihura na nganjui no nie ndiui ona ndimite ndiciretie horo wa Dennis tondu na waheo namba ndwerirwo ni yau gwi thinacara ri niguo ndahurirwo thimu na aria maroraga aria mohigireire kurora thimu ari ihurire na itahurire marore thimu yakwa ya mbere ya Dennis Waweru yari akihura akinjuria atiriri no cio wamenya thina wakwa ngimwira nie ri uhoro ucio Ngai njaririe na kiroto na nie ri ndero nguhoere na nie ri aumburire mandiko mau ri ndaiguithika thiini wakwa ngutumire riu ngimwira akinjuria ndi ngimwira nie njetagwo Reverend Maina wa OTC mucio nake ndanjui hindi iyo akinjira riu uhoro ucio wa heri ni mwega na undu ucio niguo urangia akinjuria no witikire uke tuonane tuonanire nake muthenya ucio kuma kiroto-ini nginya kuonana muthenya ucio thaa 5 ndakimakire muno ona makire muno twabicana nake uguo niguo acokire riu ndamutariria akinjira na ni njiguaga mutumia wakwa akinjira Maina wa OTC na akanjira Reverend Maina ri aragia maundu na makahinga akinjuria niwe akihurira mutumia thimu
akimwira mundu uria uheaga uhoro wake ri twi nake nona riu ngwataniro itu yanjirie ha yanjirie hau riu ni ndakimwurire uru uria roka thi yothe bara iria gakorwo kuo miihuro ya mai thi yothe ni gukorwo imenene muno na andu ni meguthira na riu ndenda kwira andu atiriri aria mathirite matingithira ringi nie ni ngwira andu a thi yothe aria maranjigua matwitikire kuhoya tuina mbere kuhoya bururi uyu wina ihura inene muno ria Ngai wina ihura inene mumenye ni kuri hindi Ngai arakarire akiuga no anine thi yothe na no atigie kahina kairitu gacokie mbeu koguo andu ni memenyerere na mahoye Ngai na mundu akihoya mathina make ndukariganirwo ni kuhoera bururi na kuhoera mabururi tondu ni ndiraigua kinya macakaya ndiona kwina macakaya mandu aitu me mabururi ma nanja tugicakaya koguo ni wega tumahoere na mahoere bururi wao na mahoere bado bururi uria mari tondu bara ino ni ya Ngai na iherithia riri ni ria Ngai tutiuika na turaherio tondu wa maundu we wekire ucio ngiagika ucio akiuraga na ucio gitunya mutumia wa ndigwa uyu nake akiya mbia cia cionje na no kinya bururi andu matire thithi maraiya kinya aiko ni maire ciana cia cukuru ri laptop ri maraiya kinya cia rungu riu maraiya kinya andu marahenia kinya cionje ucio ni mundu cionje no kurira irarira makwane maku ciana cia cukuru ni ciahenirio kiundu giki Ngai agicokaniriria ri heru boru ruinago rugaga atiriri rugaga niruguka tugithiana itwiro ria andu othe ria gutonya rugaga itwiro ria tongoria othe ria gutonya gikeno-ini nirigatuika rinene na ria ruo-ini no inene igurai matumuthikirie muthenya munene wa kumakia andu uria Jesu agatua cira aikarire uhoro wa ma tari giti kia uthamaki itwiro ri andu aria mahunjagia uhoro niguo nirigakorwo ri inene tondu wa maundu maria wikaga kuga itwiro ria atongoria othe ri tokinya ukorwo we ni uratongoria bururi acha Reverend Maina ni mutongoria wa kanitha wi mutongoria wa gikundi niguo wi mutongoria wa kiama kina no ni atiriri itwiro riaku ri nirio rigatuma uge mbu kana utheke tondu agatua cira Ngai aikarire uhoro wa ma niguo hauga aikarire uhoro wa ma tari giti kia uthamaki unjire mehia maya mothe ri ta imagine maikarire uguo agitutwira ni goti munene tari giti kia uthamaki Jesu akonania meciria mathuri na atumia na nake na airitu na tui na tuiritu igurai matumuthikirie muthenya munene wa kumakia andu uria Jesu agatua cira aikarire uhoro wa ma tari giti kia uthamaki wow noigua agako aikarire uhoro wa ma tui atia kana andu aria othe atongoria either ni wa ndini either ni wa bururi tui atia kana ni ithuĩ turatuma thĩ igerere ruo ruru tutingimenya atongoria arĩa me America arĩa mena gũkũ arĩa marahĩtũkia maũndũ ma lesbian tui atia kana nimo kana ithuĩ turatuma tugerere mathĩna riu maũndũ marĩa nderĩte ndaugaga mũndũ ndakanoke gwĩka andũ nĩ mwekĩte nĩ mwareka kuhinyĩrĩria andũ kũhĩtũkia maũndũ ma lesbian akaga ũngai thĩinĩ wake andũ meterere no wona mbara iria irogwo na nja tiga ici cirogwo nĩ atongoria aitũ atĩ atongoria ũyũ kinya anyina ũmwe cia gũikanĩria tareke ngwĩre kĩro nĩ thũ itoĩ kana nĩ cia bũrũri ũyũ kana nĩkũ nĩ ũkarahũkĩrwo nĩ thũ hĩndĩ ĩmwe na nĩ ũkahũrwo na andũ nĩ makaririkana ciugo ciakwa tondũ Ngai aigire after mbara cia nanja igĩthiĩ gũthira mbara iria Ngai arĩkia kũhũra mabũrũri twakorwo tũtekĩte ũrĩa Ngai augĩte
gukorwo gwi kuritu muno tondu bururi uyu ni ukahura mbara na ni Ngai ukarahura mbara iyo na Ngai agatuma o bururi o umwe uhitanie na bururi uyu tareke ngurie bururi wa Kenya ri niki gikorwo gi special na Kenya bururi wa Kenya ri wambe umenye ni bururi wendetwo ni Ngai na bururi wa Kenya ri tigane andu mumaragia uru ri ona Ngai thiini wa mihiriga iria yothe Ngai ari nayo ri nduriri ciothe ri Ngai ni kuri muhiriga uria endete muno naugaga aya ni amuhiriga wako na nikio tuinaga rwimbo tukauga muru wa Ngai aigire andu aria a muhiriga wake aria maiguite oro wa ithe makaurumirira ndamuthaitha mukiriririe inyuene mwendane muiyuritwo ni uiguano wa roho mutheru hero muiyuritwo ni uhoro wa ma inyue ene ti uguo niguo kwendaga kuga herago na niguo handikitwo rwimbo-ini inyuene mwendane muiyuritwo ni uhoro wa ma nona no riu gutiri nona aigire andu aria mari ake ni aria maiguite watho wa ithe kiugo giaku ni atiriri Kenya ni nyende ni Ngai andu a ruriri rwa Gikuyu korwo mamenya no mahonie kinya thĩ yothe makena tondu nio andu aria maiguagwo muno ni Ngai na mahoyaga Ngai muno na andu moe kwinyihiria Ngai wao no riu ri hagakinya handu neta twoire Ngai witu tukimukombithania witu ona andu aitu aria me mabururi ma nanja tutingimaririkana tutingimaiguira tha no cio goka tucokaniriria ai no Ngai uria goka tucokaniriria wa mbere ni president ambe ahere mehia maria ekite to ni ekite maundu maingi muno marakaritie Ngai na president muthure ni Ngai twambi hau itiguo president ambe athurwo ni Ngai atuhe ti ithuĩ twithurire ni twethurire wa mbere no ni atiriri angihoya atigane na urogi wake acoke kwa Ngai Ngai ni akurekagira ni amurekagira koguo ri ona rutu angihoya Ngai amurekere ri no acoke no mehia make ndirona matunihite ta meria gakaraku mehia mari ekite na ni ndirona Ngai akimutigithiria na Ngai ni ekumuhatiriria muno na Ngai no gwa racukuma rigathi no gwa bangite rigathi here tondu ti atongoria maumite na undu ucio Ngai arauga niwe wikite maundu macio na ni ahariirie kweheria rigathi na njira ya kweheria rigathi arenda kunyarira Mount Kenya Mount Kenya ndi hari ri no andu mareciria ni rigathi urahurwo urigathi areherio tuherithio koguo ni gukwea na iherithia inene gukira ria rikuo riu ngenda kuga atiriri niki giatumaga njari uhoro wa mahoya tondu Ngai ga mahoya maya ri ni megutuma heane kihonia agikorwo ni ekuhonia heana kihonia kia thi yothe kuhitukira munabii na muthamaki gwika uria Ngai auga ri uguo noguo angiheana kihonia kia Mount Kenya Uhuru ndegete abange mahoya na ngagibangire Ruto kuri ndumiriria aria Ngai augite aheo na ngakiheiro acha mundu gwitwo Rigiji kuma ni atwaritie uhoro wa mahoya ri tuthiete na tukona na ngamwira no na maundu maria ndimwirite nimo maya marekika no ni atiriri mahoya maria arathia kahoero ri icio ni kanitha twesawa Ngai ni aigite etane mahoya we mwene akue murigo wa maundu maria mekire former president nona kuria mamuconorithiirie ri tuthie na Ngai akiuga mahoya macio manjiririe Nyeri na mathiururuke county nona county to county nigetha riri tuherere Ngai uguo twekire tondu kiria ahandire ri hindi ya Uhuru ri nikio giki aragetha na tondu nionete mehia make na kahera ri na kaubura nie ni ndetikira ni ndahitirie ri na nditwahoya kurekerwo ri ndari areka mugambo wa Ngai no ni arenda kurekerwo ni family ya Kenyatta nake Ngai ndari arera Ngai aturekere arera family turekere undu ucio ni wakinyire hari Ngai tondu muthamaki ndorotago ona riu umuthi uyu andu ara marorota rigathi ona hanoro uguo ni muthamaki marorota na muthamaki ndorota ona ukageri no kau ona makagerwo na kagerio kau o kau na ndakwira atiriri tutiguthi muno andu mataigite kabari gathi nona njuke ngwire atiriri
no oi kana mahoya maya maratirire maya rigiji ndiramurire twike mahoya no oi kana ni roho moru uratumira mahoya maya matire no oi kana mahoya maya marari makuhonokia rigiji na ndiramurire Ngai araiga twike mahoya makuherera Ngai tukaire Ngai ni tondu wa bururi turirire Ngai no matineka no ni marathire kanitha ingi ndirona makiririra kuo ira ni marariraga o matingihota gwitana mahoya no metane eta baba kana guka kana mama wa family ni aretana ta deputy president niki mahoya maikara magitiragia tugabanga magatirio rwandeigire nie tondu ndagire speaker nie kwenja guthiururuka na njire Ngai nie gutie mutongoria itahete ndumiriri koguo ri ni turahoera rigiji muno ndakae kweherio no amenya atiriri mahoya maya ri maga gukorwo nimo marakuite kihonia giake na amenya atiriri riu ihura no rikorwo ri iritu muno tondu ni thiete ngakinya hariwe na tugaikara thi na akamenya uria Ngai arenda koguo gwiko maundu maya mothe ri ni through we kwaga gwathikira mugambo ucio tondu ringi ni gukorwo atiriri niwona riu kuria maragithi kwina hunjia nene mena maritwa Ngai ndarabatara ritwa ria muhunjia wina ngumo Ngai ndarabatara mundu wina utonga Ngai arenda uigue mugambo na witikire gwathika koguo riu ithuĩ ri no tumuhoeire na tukanjie uhoro ucio Ngai witu atuigue na agikiaga kuigua ri we ni ugukuithio mangu mariku tondu ndumiriri ni yamukinyereire koguo ri ni kuritu kenjuge atiriri kana njurie what if eherio riu ri bururi ukuhana atia ta riu ri ngiuka ri ngithi kuigura thimu yakwa ngorire ga clip kamuka rijini arauga atiriri mutikae gwiciria Ruto onake ndena andu ao toguo muraiga ona inyu andu akirima mwina andu anyu ndona aiga okorwo tutikumuhe gitio ri agikuyu mambiririe gwibanga mehere kana mahe Ruto gitio kwao niguo kaugire ndigasevire niguo maugire niki giki rigathi areko niki giki akarijini manjia kwaria uyu bururi urigia ikuo stari cionekana ti uguo andu maiga ati anga mungi anga ciathire anga mekaga uyu bururi ukugia ikuo cia nie nawe kinya gikuyu kwa gikuyu kurwa watauana kabira ni ikurwa watauana na nie no thaithe president tondu maundu maya mothe mareko Ngai araiga niwe areka niwe uramekithia na kuri uri arenda na uri arenda gugatunyarira na ari korwo Ngai no amuteithie ndageke undu ucio tondu ekuwika oi bururi ni ukuhona ni kurituha Ngai amurituherie maundu Ngai amuhure na mirimu Ngai amuhinyererie muno na Ngai ni egwika mundu uyu Ruto Ngai ni ekumwika kiundu gitari kiega na ni kiundu gikumenyekana thi yothe ni atige ona rigathiathaga kumenya uria Ruto areciria ona atongoria mauti Kenya maga kumenya ona atongoria ria ngi ikamba-ini na kuria kugi maga kumenya uria Ruto areciria Ngai araiga ni arona meciria make uria mahana na kuna kitu itakuja kufanyika na hata yataria ni ukwenda uri muhe ndumiriri na githweri ni no kwenda kiiguaga gikuyu ni aiguaga kira gwekire ri no ni thiete kinya State House ni thiete eni na mundu uria wanjitite ri ari mugikuyu na ni controller wa State House keriu tuge ni getha ona akeigue na akinjira ni egutigira ndakinya kwi munene na riria anjitire anjire munene ni akorirwo auma na akinjira ati ni mamwiraga uhoro wakwa na akiuga huyu Maina wa OTC na mujua koguo ndumiriri ciakwa ni aciui na ndirago ngimenya koguo ni ikinyaga riu ri ni kuri process iria igerago nigetha ukinye no menye andu aya ni mahuthagira protocol muno koguo kinya control oyo akiendaga nginye ri no kinya ingiambire kugera kuri mabishofu maiganona makoragwo ku State House nigetha ndimere ngigithie ngitariria ikinjira nona mabuku maya mothe failo ciothe cia ici ni ndumiriri
ciao kana ciothe tutwaraga iria irehetwo ciake akinjira atiriri no we ndumiriri yaku ni tofauti na ici ingi na ni tukwenda horo uyu ukinyire munene ngikiro ni ngwiro muthenya riu ri nie njuyo na ruto niyo no nginya koguo nake riu eterere ihura ria nga riu tiga riri ria bara ya kirima na kiria apana ni eterere ihura ria Ngai kirikana-ini kwa na mundu wetagwo na Uhuru nake athike ari ona hinya no muthamaki ni eke mahoya na mekire gatundu kirikana-ini he mundu wetagwo atiriri Farao Ngai akiumia ngoro yake nigetha amuherithie kwa hiyo uyu ni Ngai uramumia ngoro ona ngirora kwena video njugite irauga atiriri Ruto ni akomio ngoro waganu-ini witu ri waganu uria tureka ta bururi ri Ngai ni agaturakarira atuherithie acoke omie muthamaki Ruto ngoro age gututhikiriria no thiurore video ni yari nigumietha urore ni yari ni akomio ngoro umuthi ri ni omitio ngoro ndarenda gututhikiriria ndangigwa mugambo wa Ngai no nie ni njui ihura ria Ngai na ndirona kinya huro ihura ri ndegwitikira kwina kihonia kiumite kuri Ngai ndegwitikira bado Ngai akumuhura hithage maundu make na matikamenyekanage uguo no Ngai ni gukorwo akimenya we ni muhure na ni muhinyiririe eni koguo ti kwega ni kuritu na ni kuru muno wira kiuria kinge waragia maundu ngamaka riu haha ibuku-ini riakwa ri uhoro wa Lebanon ni twaritie solution ni mahoya ni twaria riu Uhuru ni eke mahoya Ruto iwe ndumiriri nie ndimwire nona weko no Ngai araiga mwaka muna ndugakorwo wiho riu uhoro ni mahetwo ni metikire kuigua Rigathi nake ni eke mahoya ni eke mahoya ndarega ri no tuguka haha ithuĩ twĩre andũ matũrĩhĩre kĩrĩa kĩwanja ithuĩ twĩke mahoya niguo ĩni ona marĩa ndekire KICC ri matiarĩ kuo na nĩtwekire na no wekire rĩu ri ndibanya ndenda rĩrĩ maũndũ-inĩ maya mothe ri harĩ o ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga no nyende ũtũhe kiugo kĩa ndagĩka 10 tũgĩthiĩ kũrĩkia na ũgĩethaga kiugo ri nyingĩre commercial break nini ndaya ndagĩka 1 Burori ndihoke no urathi na mbere kwirwa show itu ya muthenya wa umuthi ndihoke no urakenio ni uhoro uria turakorwo tukiaria haha na ndihoke ni urathi na mbere kuhinguka meciria spiritually na maundu macio makiri mothe njitikire kuririkania turi na kambuni ya Emmaus Properties Limited na tutanathie muno njitikire kuririkanie mawega ma kambuni ya Emmaus Properties. Karibuni Matu. Geitheka muno murori ngunyite ogeni muthenya wa umuthi otugura kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Matu ikoragwo Machakos County na thaici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya ugithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino broti cio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 iyo urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twenegeretwo Sunview Estate na wewe iradio ciringi ngiri 299. Hena mundu uria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku haha uguo turugamite na mama ya Emmaus ne ukorwo tuhe namba cia thimu iria mungimukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited no wega ngumeithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi ni kundu kwina police station ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo na haturugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama ya Emmaus ye mwenyewe nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na niagutugeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citu cia thimu ni 0722 65 36 75 wahura thimu iyo ni nie ngukwera twaranirie tutirithanie nigetha ugie na kamugunda. God bless you. Wow. God bless you as you invest
na guko kwa Emmaus ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ni akumurathima riu ri ngwenda tuthomete nie ndeigua kiha kiingi muno andu ayo mahe ndumiriri umuthomere kiugo matiraigua uno karigo niki guthiaga nikio rigwa gikwira mundu ni akomio ngoro ona rigathi ni akomio ngoro mangethanire na muthamaki o toria Uhuru nake ometio ngoro maka kuigua na deputy president riu ni uramaka ndirona riu kumagia na riu rigathi kwehera ni kuga uthamaki muka Ngai aka muthamaki uria akaheana wa mugwanja ni ugateithia bururi nie ndiramaka tondu uri ungi ugoka wa kuinyereria andu ndiramaka na ungi ugoka na ngamaka muno no riu ithuĩ Gen Z ri iyo togo ni meke uria mekwenda ndakwira atiriri haha riu ni haria haritu tondu nie ni ndiraigua kieha na kiriro kiingi muno na ndio uria tugwika nondu andu ni omie ngoro ri bari o waganu-ini ri atongoria ni omie ngoro ri Kimani wa Icũng'wa ni mumie ngoro ndarenda andu ao ri Waititu nake ni ucio ri Kabogo ni ucio matiraiguana ri aya nao matiraiguana aya nao matirenda Kimani wa Matangi anga Beti nake ndari sawa nake arauga uu ri nake ungi akauga uu ri TV-ini na ndiona comment nyingi muno mundu ucio nake aria ri kando na utongoria weheretio utongoria ri eko mundu wa kawaida ri ta mutumia ri atakiagirwo kwaria uguo andu marugire na kiburi kiuru muno marugire na kiburi no kumio ngoro ni tondu uria gakigwa akaringa thi ni akuringa thi acio ndagathurwo Ngai aromateithia ni no ngutarire no ri ukaha ngutarire andu aria othe matagacoka ibuku ni turendeka nguhe andu hindi we kihinga ukarora ibuku riu unjire haha watwirire ndariho ningumandika kwira ri aingi muno matagacoka aria mekuo na uria mecirĩtie nginya nĩ tũmakaheana mbia nigetha macoke niĩ ndĩrakena kinya atĩ ona mwatũherithia aingĩ anyu mũtigacoka na ngoro-inĩ ciao marera nĩ magacoka gwakorwo kwĩna mbara njũru mũno tũingĩre maandĩko-inĩ tathoma Thama nĩ 14 mũhari wa 2 ĩra andũ a Isiraeli magarũrũke mambe hema ciao mbere ya itũũra rĩa Pi-Hahirothu gatagati ka Migidoli na Iria Itune gakuhĩ na itũũra rĩa Baali-Zefoni noigua andũ acio ri marerwo magarũrũke nĩguo koguo nĩ megũthiĩte no Ngai amenya mbere ri kwĩna ũru tondu maratwarana na Ngai ri na Ngai nĩ amahete mũnabii wao kana mũthĩnjĩri Ngai wao Musa ri nikio taragĩria ciana cia Isiraeli akarĩria Musa tondu riria Ngai araria ndangĩarĩria bũrũri wothe andũ othe Ngai acagũraga mũndũ oro ũmwe na nikio wonaga nderutagĩra gwĩkĩra ngunia tondu ti aingĩ mangĩhota gwĩkĩra ngunia rĩu ri nĩ tũrũĩte mũno na tũgathinĩkanania mũno kai tutangĩamba tũgarũrũke twambe hema Mount Kenya twambe hema tumenye nĩkĩĩ kĩraria bũrũri nĩkĩĩ kĩraria Mount Kenya nĩkĩĩ kĩratũma atongoria aitũ mage kũiguana makarũa tondu ri aya handũ amahũndũke ri kana mambe marũgame mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ri ona ũgũthiĩ marathi no guthie kure kwina uru marathiru magakora koja kura kwina uru niko marathi niko marenda maugo kwina bara niko marenda no guthi turathi bururi witu ri atungatiri tona andu monagiro kware ri andu makuya sakahora ri ni twanyitanire atungatiri twambe hema twiyurie niki giatuma Ngai eke undu uyu hakuna mutianyitani mundu athiete gwetha utonga mundu athiete gwetha uria kanitha waku ungikorwo wina andu aingi no koragwo na bodyguard tuthie next twambe hema twambe hema na ndumiriri ici njaragia utanamba kunuma amba wambe hema ya meciria niguo undu uyu ndukanoge kuhingana ni wanumire niguo kaba wa guthikiriria kira ukire tu atiga mundu kaikara ndikite karigite the acio kamuguruki ni maragia muno ona cimei ari o muguruki wa kawaida na kiraugire twikite political analyst riu uthie kuria kameme-ini na uria ucio ni mundu mukigu Segema Juice ni ucio ni mundu mukigu mukaragia nao ni mundu mukigu atari na ugi kiugo hau wathoma ri kiuga atiria ati nake Ngai
akira Musa ere ciana cia Isiraeli igaruruke ciambe igaruruke niki kiratuma igaruruke tondu kwina uru niguo tondu maumite Misiri kuri muthamaki koguo Ngai ni amenyithagia Musa uhoro wa muthamaki uri arenda na uri amabangire koguo okorwo ni ciaca ri tini ndanjia cikire Bibilia-ini na itoire kuo nona ona Bibilia ngimithoma wega ikoragwo irio ciaca niguo nona kuringanaga na uria we uratauko nona ungithoma taruri muthamaki ndorotago ingithoma kiugo gia kuga muthamaki ndorotago ri wanjukirira niki ndufatie atire ne ndaingira ciaca-ini nie ndie ndaria ciaca ndie gitinyendaga ucio gwicira arambirie guthikiriria we wina uru na nie ri amba wambe hema ya meciria na wambe kinya hema ya nyumba yaku no ikona mundu uraria uguo kinya mucii ndahotaga kurugamia ndahota guthondeka ndangithondeka ni andu ara makorwo magipayuka na mutumia na guku kinya rutaga wira wa kuhura nguo na wi mundurume so bad ona kabare mageragia mahuraga ni kwaga undungi o agiethaga undungi no riu ukiona mundu uraria maundu ta maya ni mundu kinya meciria make ni matarukangu niguo tuthiire nino next haya ni undu woguo ri ni undu woguo muthamaki wa Misiri egwiciria ati andu a Isiraeli ni kurura marorura bururi-ini na weru ni umahingiriirie hagweta Misiri na muthamaki riu kamundu kau kararia niki Musa arariria uhoro wa muthamaki tondu andu aya ni marekereirio na mathi niguo nona ke muthamaki ri eciria atiriri andu aria ri ni marekereirio no yarona tari kurura mareka atia marorura no ni arekererie nigetha mathie no rira kwagia na uru ri kinya Ngai ni ameraga atiriri ni ndimuheaga kimenyithia riria mwagiriro guthie na riria mutagiriro guthie riria muona ndaikurukia ituri mukamenya mutiagiriro ni guthie riria ituri ambambata ri niguo mwagiriro gukorwo mugithi na Musa akinengerwo gicinga kia mwaki na nikio tuinaga rwimbo tukaiga watongoririe Musa na gicinga kia mwaki riria ima Misiri nyumba ya ukombo nona nigetha riri riria kuri utuku ri na itu ni ria batari tondu matikuona kwina nduma ri ni gicinga kia mamurikira nona riu ukore bururi witu nduri na gicinga yo tumurikira gutire Legathi niwe ugicinga ni kuhoria arahoria Uhuru niwe uria ni ahoririo ni andu a mauti Kenya nona twiku atungatiri-ini waya gicinga ciao ni horie tutie haria turi egiciria ni kurura marorura weru-ini niguo na riu uguo noguo turi tathomani-ini wengi nigetha twera ni kauga atiriri ningutuma omie ngoro muthamaki amurumirire koguo aria ni mathire no Ngai ni anjia gwetha njira ya kunina Firauni tondu ni aregete kurekereria ciana cia Isiraeli no riria mathiaga ri uria mathiaga mathiete ri Ngai agikira muthamaki meciria ti guthie marathie onaga tari okurura marorura koguo aria gutie kundu meguthie niguo nona Ngai agicoka akimwikira meciria tondu riria marekereirie ri andu magikora muthamaki toria rutu akoretwo ni akimanisho ngwa mai in pitch Rigathi andu makimwira atiriri muthamaki tondu no arekereria andu acio mathie ri riu mawira maria maritu mararutaga ri niha marirutaga niha maritwakagira nyumba cia maturubari niha marirutaga mawira maya maritu andu aya ndukwagiirwo kumarekereria nake muthamaki ri agikiona na nima akira andu mwibangei turumirire andu ariku koguo haha tondu ni aregete na ihinda inene kumarekereria Ngai akimwikira ngoro ya kumauma thutha agicuka Ngai akimumia ngoro tathoma riu raini yo wega haya ningutuma Ngai ningutuma omie ngoro amurumirire naguo uhotani wakwa iguru ria muthamaki wa Misiri na mbuto yake ya ita ni ukundehera gitio hindi yo andu a Misiri makimenya ati ni hindi yo andu a Misiri makimenya ati nie mwathani na andu a Isiraeli botigera-ini wengi otoria merirwo magigika otoria merirwo haha Ngai ri aiga ni gwetha ugoci niguo kuri andu a Misiri
nona tondu andu aria ni matumire Ngai ndakagocwo Niguo. andu aria ni mahinyiriirie ciana cia Isiraeli nona nu Ngai akiuga ni tondu wa giko giki mwekire ri mugitwara andu akwa kombo-ini ri mukimahinyiriria ri mumainithagia kinya nyimbo matoi kia hinya ri nani ni ngetha ugoci koguo muthamaki ri agikirwo ngoro ya uru akiona kinya andu aria matiagirwo guthie makimaima thutha nigetha mamacokie Niguo. nona riu atongoria aria twinao ni mekirito ngoro ya rumena ati ona waheo kawira uraimo thutha umenyekane urakaruta atia wikaga uguo niki we waragio uguo niki magikirwo roho wa gutuma thutha nikio runda kinya guikara ukirana go ni guthitango hende toraririe agacirathire ahunjia nao mambia ndumiriri na wange makeyumiria na ngwe makeyumiria kana ndumiri ingi nona no ni kwenda kuga atiri nĩ ciugo iria tũkwaragia harĩa mbere ndũmĩrĩri-inĩ bũrũri ũyũ kwĩna andũ mometio ngoro matikaigue ndũmĩrĩri ya Ngai na nĩ harĩ na kĩũndũ kĩrangorire rĩgathĩ gĩa kũma rĩu ngoro tondũ twabanga mahoya twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na mahoya twĩ hamwe nĩ kũrĩ kĩũndũ gĩakorire Ruto gĩkĩmũmia ngoro nĩgetha mene mũndũ ũrĩa na haha gatagatĩ ka andũ aya erĩ rĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ na Raila wa Odinga rĩ na kaunti ciothe rĩ haha Ngai no kinye ethere ũgoci na nĩkĩo Ngai araiga nĩ ekũmia andũ aya ngoro agĩetha njĩra ya kũmanina nĩgetha Ngai we mwene ũguo moete thĩ tarĩ yao rĩ na magatua nĩo mekũdrive thĩ yothe rĩ bũrũri wothe rĩ atĩ nĩo mauga ũndũ kwaga gwĩko ũgathitango rĩ Ngai araiga atĩrĩrĩ yes nĩ megũtũhinyĩrĩria na twage hinya na turemwo kwĩyũrĩria no nĩ Ngai egũkorwo amometie ngoro nĩ agĩetha gacĩra ga kũmanina nĩgetha Ngai ethere ũgoci nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ ao tio matũmbĩte nĩ Ngai ũtũmbĩte no marenda gũtuonia nĩ ta ũrĩo matũhete muoyo nĩo matũhete mĩhũmũ o matirona tarĩ Ngai ũmaigĩte muoyo tondũ mena mbia na mena bodyguard nĩ mekũmio ngoro na kũmio ngoro nĩ njĩra ya kũninwo nake Ngai oye ũgoci Ngai nake oye ũgoci nĩ ũrekire andũ akwa ĩ na niĩ rĩ gwĩtũra muoyo gũkweheria gũkũhũra na mĩrimũ ya kũimba mwĩrĩ kũimba magũrũ higo ciĩna thĩna mĩrimũ ya kũhiũha mwĩrĩ ya gũtũgũga haha ndagwĩra kũrĩ haha nĩ ũkuona atongoria arĩa Ngai ekũhũrithia ona nĩ ũramainĩire ndĩramainĩire nĩwĩrĩte andũ wĩna rwĩmbo tondũ matirakĩigua ndũmĩrĩri ndamerire atĩrĩrĩ nginya na rwĩmbo Ngai ekũmbũra na mahũra ma ironda iria ciumaga maĩ na kũiyũha mwĩrĩ na kũrugĩka mwĩrĩ na gwakio nĩ ciĩga rĩrĩa mũgũtua gũkua ciimba cianyu cikũrĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ nĩ mũconorithĩtio mũthenya barigici twĩroreire na maitho mũmũthugundĩire mũthĩni maũndũ marĩa matarĩ mao rĩrĩa mwathiĩ toro handũ ha mũkome mũramwĩciria ũru rũcinĩ gwakĩa mũkaroka kũhingia ũguo mũraire mũgĩciria na mũtiramenya ikinya rĩrĩa mwoirwo nĩ Ngai wa mũthĩni Ngai ekũmũhũra na mahũra ma ironda iria ciumaga maĩ na kũiyũha mwĩrĩ na kũrugĩka mwĩrĩ na gwakio nĩ ciĩga rĩrĩa mũgũtua gũkua ciimba cianyu cikũrĩo nĩ nderi cia rĩera-inĩ nĩ mũconorithĩtio mũthenya barigici twĩroreire na maitho mũgũtungumanio na mũthiũrũrũkĩrio na mĩena yothe mũgũteithio nũ tiga mwĩtĩkĩre kuohwo mũthiĩ korokoro na mũhũrwo na njamiũ na mũhũrwo na thiarĩ ona ngurukuĩ tondũ marakara mangai nĩ maregete kũhũahũa ngwĩciria rĩu ona tũkinyĩtie hau rĩ no maraini ĩyo ĩngĩ thiĩ na mbere nĩ mometio ngoro no Ngai ekũmahũra inyuĩ mũratua cira ũrĩa gũtagĩrĩire Ngai ekũmũhũra na ihũra
rina giconoko tondu kora ciraiga Ngai ni ekumuconorithia na iconorithia inene muno cimba cianyu cikurio ni njari cia nderi kinya ni koragwo i ndege ikahura thi ikaringa thi ringi no urigo nderi ingigioya mwiri wakwa ni ikoragwo i ndege nderi ni ikoragwo iri ngari ni ugathie na mbere riria muthamaki wa Misiri erirwo ati andu acio ni marikitie kura we hamwe na njama ciake makiricukwo makiuga atiri ni atia tweka makiricukwo nikio rutwa rericukiro rigathi na kimanicwo twareka andu a Israeli mathie matige gututungatira twetikira andu a Mount Kenya mathie ro uguo na matiranjigua ni maranjira ruto mastiko na twitikire mehande hapana tathoma raini wengi raini ya gatandatu ikauga atiriri koguo muthamaki agikihariria ngari yake ya mbarathi o hamwe na mbuto yake ya ita agikiumagara na ngari ciake ciothe cia mbarathi hamwe na ngari cia mbarathi 600 iria njega muno iria iri na nene acio nake mwathani akiumia ngoro ya muthamaki wa Misiri agithingata andu a Israeli aria moimagaraga marangeirwo ni mwathani nayo mbuto ya ita ya Misiri hamwe na mbarathi ciothe ngari cia mbarathi ona atwari acio igitengeria andu a Israeli ikimakorera mambite hema ciao hugururi-ini cia iria itune hakuhi na Pihahirothu mangetheire Baalisefoni ni andu a Israeli monire muthamaki na mbuto yake ya ita moimite thuthari magitigira muno magitigira riu twihinda-ini ria gwitigira turetigira kinyo kiheana ndumiriri magikaira mwathani amateithie na turathi na mbere riria monire makinyire iria itune na rui ni ruihuru magicoka makirora thutha makiona mbuto ni njuku magikaira Ngai Uhuru ni aregire gukaira Ngai Ruto akire gukaira Ngai Rigathi ni aregete gukaira Ngai arenda gutura hoyagiro aya magikaira Ngai tondu ni mona thina uria wi bururi ti mahoya kurabatara gukaira Ngai na tondu riu ni ndironire akihoerwo kuria Nyerere thina ri tirigathi wina guo wika turabatara ithuothe tuthike wanja tukaire Ngai ithuothe munene na muni toria Nineve gwikiro tugikaira magikaira Ngai kinya hamwe na muthamaki nake Ngai akigwa nona maundu mau mothe ndigutinda ngitariria maria makorire muthamaki kinya kiumio ngoro akiona ni ndeka uru akiwa tufuate andu aria magicoka makira Musa atiri kou Misiri ni mbirira gutari makianjia gutetia Musa uria wathurito ni Ngai nikio hetu mundu tuhana uguo tunumaga niguo tukienje we no yo heaga ndumiriri we agaciathire ni uheanite yaku tukarega kuigwa nioke atuhe nioke atuhe magebe gwa ku ni mbirira ciagite uguo noguo we twakumire we twathurirwo nawe ureci we niwe mwene Mount Kenya we nuona haya kou Misiri ni mbirira gutari niguo uturute kuo tuke tukwira guku weru giki no kirendio kiria tarora uria wikite na undu wa guturuta Misiri oguo noguo numaga nganegenio ora tuhe ndumiriri igacoka ikahinga niguo haya githe tiguo twakwirite tutanoima kuo ati ni ugekika twakwira utigane na ithuĩ metwite anabii na thĩnjĩri ati merage mũthĩnjĩri nĩkĩo gora kwĩ mũndũ ũkoragwo ũkĩhoera no nĩ arenda gũkũhunjagĩria nĩ arenda kũhoera we nĩ akwĩrire ũmũhoyagĩre na no ũmũmagĩrĩre na kiugo no ũgakora kinya we mwenyewe arenda gũkũhe kiugo akũhunjĩrie thiĩ na mbere gũtingĩgĩa athani erĩ rita rĩmwe gũtingĩgĩa twakwĩrire ũtigane na ithuĩ ũreke tũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Misiri nĩ kũngĩarĩ wega ithuĩ gũthiĩ na mbere gũtungatĩra andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra gũkũ werũ-inĩ nĩ metĩkĩrĩte gũtuĩka ngombo Mount Kenya rĩu rĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte mbara iria mũrarũa mũrorete gũtuĩka ngombo na no ũtigane narĩo nĩguo tondu wathi uthomete ri ni gukora thutha maundu macio mothe ri Firauni ni asumire andu acio thutha kinya haria athireire iria-ini Aisiraeli maringa na akiagiciria kuringa o uria acio maringa arikia kuingira ri mai magicoka no uria ni ni ngwenda kwira andu aitu mai ri muraiga kwina njira ria turerago Hasravad bottom up maundu maya ri kwanja mundu utekwirutira igongona mundu wagwetire kiugo Hasura
umenye kindu cio ari murutire igongona kiu ni kigongona wirutire igongona witigithukania kiugo kiriku na urore andu ari othe maugaga sisi ni hasura niyo mena thina kinya ari mena nduka ni guthira ithirite aria mari no toka ni guthira uthirite tondu matiamenyire ni igongona na ngira andu kiugo giki ni gigoka kuri andu niguo tondu mwahenirio nakio na kiari kirutire igongona nawe ugikiamukira ugikiina ta rwimbo uria ringa aigutigera roho ucio koguo hasura ri uria ni aringire kuri endaga tondu arutire igongona nigetha akinye kuri athiaga akimutigira roho ucio riu mutigitire mukinengena Ruto ulituambia sisi ni hasura hau kumwambia wewe ndio ulijiita hasura mimi ni hasura hatutaki uhuru sisi ni hasura tunataka serikali ya hasura murarira niki na niliwaambia muachane kutaja hiyo jina nona uri ndondo itonio miengorori matigithikiria na bia ori na maregete tugwika the tukurekeria Ngai maundu akuigwa maigue akurega marege eki ure kwenda nao njeje ta Reverend Maina kwa UTC ngorako haria town kwa Inange stage ni ya Muranga ni ohunjagiria kiugo kia Ngai kanitha ukoragwo hau bara-ini na hema ni kiwanja ki hau tuhetwo ni muhindi imagine tuhetwo akuhunjiria ni muhindi amaka tugeretie kurikia kanitha kinya ni uremire ma kwina Kristiano makiri mamilioni na mamilioni kene guteithie riki imagine tuhendo na video studio kataru video iro ni andu 50 ri o mundu agituma ngiri ri twarikia kanitha ni hinya imwe tu na hinya ni ngikena ni andu acio to tugiwa cio 50 matume imwe matingituma no andu atano no matume kindu kingiteithia augo ni agura rori imwe na iga icicio ni ngekira ta riu twethete BS icicio ikaga na irendo o 800 niguo ona irenda 800 peke yake icio ni mbeca nginya mundu umwe angiuga tu auge ni gwikira icio nona rangi turabatara 1.8 tondu iria tweciragia ni rangi turahaka twakorire ucio ndwitago rangi nona wokite gega he ni guthakai nyamu ira yahoiti tirangi ni ndaiga ni rangi turahura ni ndu iyo etagwo anga steam ni anga ndu anga skimming na kaundu kangi ndaigua kagigwetwo hau ngimaka muno ngimana mwangi kaba mungira njirite riu ri mbia iria twarutaga tukicokia mwena uriku mwena ucio rangi turenda 1.8 ici ciothe ri mundu umwe angirutira ri kana mundu aige ni kuhakithia kanitha ucio rangi ta imagine tuhetwo ha kuhunjiria ni muhinde mundu hoyaga ng'ombe no we mu Kristiano no mu kanitha ucio tugiaka ndikuga undu no Ngai witu no munene Ngai guteithia njuge Ngai amurathime Wednesday ngorako haria Nyamakima building yetagwo Mololine House na no wega wiki ino mundu ahurire thimu wita Tuesday uguo nigetha umenye kana ni ngakorwo kuo tondu ni ngukorwo ngithiururuka na igikorwo thiete kunene ri ndingigicoka ningi Wednesday ningi njoke ingiamba nyitanithitio uguo naguo muthenya Friday ngoragwo haria turaka kanitha bypass ya Rwai namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina OTC kana ritwa ria kivandi ni Wilson Muthondu Ilungu ugituma uteithio waku Ngai ni agukurathima ungijikirira maguta ma ngari hote kumagara Ngai no egukurathima tondu wina andu atano na ati niwe maumagario kaheane ndumiriri andu acio marabatara kuria manyue cai ne mara depend andu acio mena family koguo nie ni ndutaga wira munene muno korwo andu mamenya ona andu aria maragia uru matana bakwaria Ngai no amahure kana manine ni tondu wa kwaria undu uria utari guo ndamenya nie njokaga muhuko nyita kinya kindu gia kuguo ngathi ngendia nigetha hote kumagara koguo ri vi ungihota kundeithiriria Ngai ni ukurathima na gwike maundu mega na nie ni ndarikia wow thank you muno ni undu wa guka mwiroreri nawe gucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na kwirorera itigira tucemanie thiini wa show wengi na nguririkanie twina kambuni ya Emmaus Properties Limited kuria matutu na broti njega fiu na thata icio guo kurite kwanja ni guthaka muno no nyende uke o book site visit yaku wauma hau tuthie wone ucoke ukorwo ukigwatira kamugunda itikira kuhura na mbewe ragera hau screen-ini yaku na njitikirie gutiga na kambuni ya Emmaus Properties Limited. Karibuni Matu. Geithika muno murori ngunyitio gani muthenya wa umuthi otogora kina turoka imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Matu ikoragwo Machakos County
na thaa ici haturugamite haretwo Townsview Estate. Ino ni property imwe ya kambuni twendete muno ya wigithia itagwo Emmaus Properties Limited. Project ino broti cio itinagitio muigana wa 50 by 100 na 50 by 100 iyo urenderio ciringi ngiri 430 na to project ino twinayo twenegiretwo Sunview Estate na yo iradio ciringi ngiri 299. Hena mundu yuria ingienda kugura ndiri na mbeca ciothe kwina very flexible payment plan iro yako ukiigira ciringi ngiri 35 nginya ngiri 50 ugacoka mugathie mutirithanetie kahora nginya ririo kurikia kuriha nigetha after thiko 90 kana thiko 45 ukorwo kirutirwo title deed yaku. Haha ndugamite turugamite na mama Emmaus ne ukorwo ituhe namba cia thimu iria mungimukinyira nacio na nowe murugamiriri munene wa kambuni ya Emmaus Properties Limited. No wega ngumithia ati kundu guku ni kundu kwina bengi, ni kundu kwina police station, ni kundu kwina nginya thibitari wa Matu level 4 hospital uri ha Rugongo. Na haha turugamite ri ni ndagika 5 tu kuma haria barabara ya Garissa guthie Nairobi igerete na area ya Sunview barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass. Iyo ni bypass ile ikwehutitie barabara ya Garissa Thika Road guthie nginya mwena wa Masinga. Ungienda gukorwo ukigia information o yothe igie project icio ukwanĩria na mama Emmaus ye mwenyewe, nduri hura thimu office uranĩria nake ye mwenyewe na ni agutugeithia na atuhe namba cia thimu. Muriega thengio namba citu cia thimu ni 0722 65 36 75. Wahura thimu iyo ni niĩ ngũkwĩra twaranirie tutirithanie nigetha ũgie na kamugunda. God bless you. Wow. God bless you as you invest na guko kwa Emmaus ni twendete andu mutucerere muke muigithie na Ngai wa muoyo ya kumurathima.